students for the last 4 to 6 years. So those programs are suspended. Murugamĩrĩri wa University ya Egerton kurugamia thomithania wa kothi nyanya. Nũthuthuria kuonania atĩ atumia kenda nĩ makuaga o mũthenya kumana na kansa ya njĩra ya ũciari. Shakiri gana cia mwanya ni kunyitana ithu muthenya uyu wa keri ni muthenya wa taukiro muthi tugithathaura riboti irekereirio muthenya wa umuthi ni kambuni ya uthuthuria ya Infotrack iguru rigi wageru no rutu wa wira wa thirikari ya Kenya Kwanza tuko tukirikira thiini wa riboti yo kahinda gatari haraya jitago muriuki wa mucoki tuli hamwe na Stanley Kinyanjui ari mumemerekia wito uthiomi rotauri na njira ya ciiko tukianjiririe mohoro maito uria wari minister wa giteri Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i ni athiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna thutha wa rũhonge rwa kũhũrana na ungumania rwa EACC kwandĩkĩra wabici ya ũtungata wa mũingĩ rũkĩenda kũnengerwo riboti ĩgiĩ ũtonga wake. Rũhonge rwa DCI naruo kũgerera wabici ya ng'endo cia nja wa bũrũri nĩ irathuthuria ng'endo cia Matiang'i gũkĩrĩkana aumire gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ tarĩki 19 mweri ũyũ kũgerera kĩharo kĩnene kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta. Julius Karaithi wa Munene atuhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Oria matuko maratirũka noguo minister wa tene Fred Matiang'i aroneka kũhanyũkio nĩ honge itiganĩte iria irathuthuria mũtũrĩre wake makĩria thutha wa kĩrĩa kĩrĩkanĩte nĩ kũrekereria ndũmĩrĩri itarĩ na ũma ciĩgiĩ itanya rĩa kwenda kũgithũkĩrwo kwa nyũmba yake nĩ maabitha borithi. Matuko manini thutha wa Matiang'i kwa gwĩkinyia mbere ya wabici cia ũtuĩria DCI gũcokia thitango ici. Rĩu rũhonge rwa ũtuĩria nĩ rwandĩkĩire marũa wabici ya ng'endo cia nja wa bũrũri rũkĩenda ndũmĩrĩri ciĩgiĩ thabarĩ cia Matiang'i nja wa bũrũri. Macokio-inĩ ma ihoya rĩa DCI, wabici ya ng'endo cia nja ya bũrũri nĩ ĩtĩkĩrĩte atĩ kuna Matiang'i nĩ aumire bũrũri-inĩ kũrĩ tarĩki 19 mweri ũyũ kũgerera kĩharo kĩa ndege JKA kũhũthĩra ndege ya KLM namba KL 563 iguru wa ihenya rĩrĩ nayo wabici ya EACC kũgerera irũa rĩrĩa rĩandĩkirwo tarĩki 27 mweri wa ĩrĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa EACC Twalib Mbarak augĩte komishoni ĩno ĩkoretwo ĩgĩka ũthuthuria wĩgiĩ ũtonga wa Matiang'i na kũgerera watho namba 30 wa gũthuthuria maabitha wabici-inĩ cia mũingĩ. Komishoni ĩno nĩ ĩtĩtie maratathi marĩa maronania ũtonga wa Matiang'i ũrĩa nĩ hamwe na indo iria egwatire na umithio wake o kuma mwaka wa 2012 nginyagia mwaka wa 2022. Wagatano ga kiumia kĩhĩtũku Matiang'i nĩ agire gwĩkinya wabici-inĩ cia DCI torĩa oretio na wakiri wake akiuga arĩ nja wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Julius Karaithi wa Munene. Kũgena kwa gĩcunjĩ kĩa 62 harĩ igana kĩa Kenya gĩtĩkĩtie atĩ bũrũri ndũratwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 22 harĩ igana nakĩo kĩiganĩire na ũtungata wa thirikari kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ kambuni ya ũngania wa mawoni ma mũingĩ ya Infotrack. Kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, wagi wa mawĩra na wagagu ũrĩa ũrigicĩirie mũbango wa kũrugũri kana kũgarũra mũtaratara wa gĩthomo no mamwe ma mathĩna marĩa a Kenya maragiginyana namo. Torĩa wa Rwa Nyambura aratarĩria. Igana na a Kenya 2,149 arĩa manyitĩte itemi ũthuthuria-inĩ wa kambuni ya ũngania wa mawoni ma mũingĩ ya Infotrack gĩcunjĩ kĩa 62 harĩ igana metĩkĩtie atĩ bũrũri ndũratwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gĩcunjĩ kĩa 22 harĩ igana nĩ maiganĩire na ũtungata wa thirikari nakĩo gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana gĩtirĩ na ũmenyo wa ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. All the regions save for Northern Eastern that had a score of 48%, the rest of the regions had a score above 50% when it comes to wrong direction. Highest dissatisfaction is from Nyanza at 75%, followed with a tie at Western and Eastern provinces at 66%.
Kũringana na arĩa mataiganĩire na ũrĩa bũrũri ũratwarithio na mbere, mamwe ma maũndũ marĩa mamaritũhĩire nĩ thogora wa mũtũrĩre, magoti, wagi wa mawĩra, ũtongoria mũũru, ũteti ũtarathira nokia. Arĩa maiganĩire na ũtungata wa thirikari maroiga bũrũri wĩna thayũ, Akenya nĩ maraikarania matekũharania, thirikari nĩ ĩraruta wĩra wega, na president nĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai. Thank you for the rains that we have seen in various parts of the country. Ũthuthuria ũyũ no ũrarĩ wa gũthũrima ũtungata wa maminista arĩa marateithĩrĩria President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua gũkinyanĩria ciĩranĩro ciao cia kambeini, na arĩa Akenya marona ta marutĩte wĩra kĩhinyio nĩ Professor Kithure Kindiki wa ũgitĩri, Ezekiel Machogu wa gĩthomo, Ababu na Mwamba wa mathako, Susan Nahumicha wa ũgima wa mwĩrĩ, Mithika Linturi wa ũrĩmi, Kipchumba Murkomen wa barabara na Moses Kuria wa wonjoria na iganda. Minista arĩa matahingĩtie matanya ma Kenya kuma mathurwo kũringana na ũthuthuria ũyũ nĩ Salim Mvurya wa ũtonga wa iria-inĩ, Florence Bore wa ũruti wa wĩra, Rebecca Miano wa ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro, Soipan Tuya wa marĩa matũrigicĩirie na Professor Njuguna Ndung'u wa kĩgĩna. 452 Kenyans failed to give a score to the ministers. They didn't see any of the 22 as performing ministers, so they didn't give any ranking. No kambuni ĩno itheretie atĩ gũtirĩ na ikĩro nũmu cia gũbanga maminista na njĩra ĩno, tondũ Akenya maroragio kũringana nao, no marona ta ekĩte wega, gũtarĩ na ikĩro cia kũmaringithania. Best performing, it was a personality assessment, like Waweru would say it, but we do not want to call it as such, because we didn't say give us, how do you say, the question was that who is the best performing CS in your view, and you're only to give us one. Ũthuthuria ũyũ wonanĩtie atĩ ministry iria citongoretie nĩ ya mohoro na ũkinyanĩria, barabara na ũkui, ũrangĩri, ũgendi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo, mathako, ũgitĩri, marĩa matũrigicĩirie na ministry ya maũndũ ma nja wa bũrũri. Out of 100, Kenyans have rated the 22 ministries at 45%, which we've translated to a D, which definitely is below average. Gũtekũmakania mũtaũrĩre wa riboti ĩno, itũmi iria Akenya marũgamĩtie makiuga nĩcio cicũngĩrĩirie ũritũ wa mũtũrĩre, ciĩna ũritũ wa mwanya na marehoka atĩ thirikari nĩ kũhanyũka gũciethera kĩhonia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ntuko tugitwarithia na mbere ũthuthuria ũcio ũrĩa ũrekereirio nĩ Infotrack thĩinĩ wa taũkĩrwo kahinda gatarĩ haraya. No kwa ihinda rĩrĩ thirikari ya bũrũri wa Amerika nĩ ĩranĩire kũruta ũteithio wa ciringi bilioni 16 cia gũteithia Akenya makĩria milioni 4 arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ. Ũteithio ũcio nĩ wa irio kũrĩ bamĩrĩ makĩria milioni 1 na nĩ wa kũgũra irio na ũteithio wa ũrigiti kũrĩ ciana iratemera milioni 1 cia thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 5 iria irĩ ũgwati-inĩ wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mĩrĩre mĩũru. Harun Njoroge wa Maina no aratarĩria ndeto ĩno. Kũrũmĩrĩra icera rĩa thikũ ithatũ bũrũri-inĩ rĩa First Lady wa bũrũri wa Amerika Jill Biden rĩrĩa atirihire mũthenya wa kiumia agĩcera kaunti-inĩ ya Kajiado na gũcemania maitho kwa maitho na ũgwati wa ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri, thirikari ya bũrũri wa Amerika nĩ ĩrutĩte ũteithio kũrĩ bũrũri wa Kenya kũhetũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩcabithĩtio rũrenda-inĩ rwa thirikari o mũthenya wa Jumatatũ. Rũhonge rwa ũteithio rwa bũrũri ũcio rũrutĩte ciringi bilioni 15.9 cia gũteithia Akenya milioni 4 arĩa marĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu, namba ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkinya andũ milioni 5 gũgĩkinyĩria mweri wa gatandatũ. Ũteithio wa mũhĩa, mbembe, minji cia rangi wa ngoikoni iria njatũre hamwe na maguta ma kũruga ũraheanwo kũrĩ andũ milioni 1.300 kũrĩ na andũ angĩ mekũheo mbeca baribari nĩguo mahote kũgũra irio akorwo
ao marĩ hakuhĩ na thoko mangĩona irio. Oho thirikari ĩyo yugĩte nĩ kũheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ ciana iratemera milioni 1 cia thĩ wa mĩaka 5 iria cirĩ ũgwati-inĩ wa kũmoca na kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ nĩ ũndũ wa kwaga irio, na aciari ao kwaga gĩa kũmongithia nĩ ũndũ wa kwaga irio kũrũmĩrĩra ng'aragu bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha bũrũri wa Kenya, President William Ruto nĩ atũgĩrĩtie ũtana wa Amerika akiuga wagi wa mbura mĩaka ĩna kĩrũmanĩrĩrio na ũgarũrũku wa rĩera nĩkuo gũcangĩire ng'aragu ĩyo. Ũteithio ũyũ ũroka rĩrĩ kamĩtĩ ya ũhonokania wa kĩmabũrũri yugĩte kuma mweri ũyũ tũranjia wa gatatũ kinya mweri wa gatandatũ ng'aragu ĩno nĩ kwĩhĩrĩria. Kamĩtĩ ĩno na thirikari ya Amerika rĩu cikĩũria ikundi cia ũteithio bũrũri-inĩ na kĩmabũrũri kũhanyũkia ũteithio kũrĩ a Kenya na aikari a gĩtarũ gĩkĩ kĩa rũhĩa rwa Afrika kũrĩa ng'aragu ĩtarĩ yoneka tayo mĩaka 40 mĩhetũku ĩgũmĩire aikari. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Kũgana kwa University ya Egerton nĩ gũkorwo ĩkĩrũgamia ũthomithania wa kothi 8 iria nĩ hamwe na cia mathomo ma science na ũthundũri. Kumana na ũnyihu wa arutwo ũkĩrĩkana kothi ici itirahota gũkinyia arutwo nginya 15 ta ũrĩa kwagĩrĩire. Akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa University Professor Isaac Kibwage augĩte nĩ mekwanjĩrĩria mĩhang'o ya kũbuta aruti wĩra 500 a thukuru ũcio kumana na thĩna wa wagi wa mbeca ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra thukuru ĩyo na kũmĩtiga na mathirĩ. Kete Muthoni nĩ aratarĩria. University ya Egerton nĩ ĩmwe ya university 30 cia gũkũ bũrũri-inĩ iria igũmĩirwo nĩ thĩna wa mathirĩ kũranĩrĩra kũrĩa ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 thirĩ wa university ĩno ũrerĩkana gũkinya makĩria ma ciringi bilioni 8. Kuongerereka gwa thirĩ ũyũ gũkoretwo gũgĩcũngĩrĩria arutani kũrĩhwo gĩcunjĩ kĩa 57 harĩ igana kĩa mĩcara yao, ũndũ ũrĩa wanacũngĩrĩria mĩrũrũngano ya kũũria marĩhwo mĩcara yao yothe, na nĩkĩo rĩu ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ugĩte ũtigĩtwo ũtarĩ na wĩki tiga gũbuta aruti wĩra matanyihĩire 500. So if you are the one, a senior one, who has not been working so that we employ a junior one to do your work, we right size you. So we can mean with the junior one who is taking home less, and you who is having a lot of money, you do what? You go home. And as I've said, it affects people from grade 1 to grade 15. So even a professor can be retrenched. Oho university ĩno yugĩte nĩ gũkorwo ĩgĩteanĩria mathomo ma kothi 8 iria itanahota gũkinya arutwo 15 ta ũrĩa kwagĩrĩire, kũrĩa kothi ici nĩ cia mathomo makonainie na maũndũ ma science na ũthundũri. We have academic staff whom we recruited because we had programs which were being taught. The programs have not attracted students for the last 4 to 6 years. So those programs are suspended. Nĩguo gũtigĩra mĩhang'o ĩno ya gũbutana nĩ yatabanio na njĩra ya waragania, ũrũgamĩrĩri wa thukuru ĩno ugĩte nĩ ũgũkorwo gĩkuruhania ngwatanĩro ya aruti wĩra a university mĩhang'o-inĩ ĩyo. It is through right sizing that we will be able to manage the wage bill. Once the issues have been fully worked out, identified, your unions will be communicated to officially, and then it will depend whether the government gives us money or it doesn't do what? Doesn't give us money to retrench you. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ ũrũgamĩrĩri wa university ĩno ũkoretwo ũgĩteta nĩ gũtiganĩrio nĩ thirikari na makĩria harĩ gũtũmĩrwo mbeca cia kũrũgamĩrĩra mabata ma thukuru ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere na kũgathĩka mĩtaratara ya kũhĩtana na mũrimũ wa cancer, Ministerial ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte airĩtu na gĩcunjĩ kĩa 33 harĩ igana nĩo mamũkĩrĩte njanjo ya kũrigita kana kũrigĩrĩria mũrimũ ũcio wa cancer. Rũhonge rwa cancer gũkũ bũrũri-inĩ rugĩte atumia 9 nĩ makuaga o mũthenya kumana na cancer ya njĩra ya ũciari. Ataramu makiuga gũkinya rĩu gĩcunjĩ kĩa 61 kia airĩtu gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 10 na nginya 14 nĩ mamũkĩrĩte njanjo ya mbere ya kũrigĩrĩria cancer ya njĩra ya ũciari, na kĩo gĩcunjĩ kĩa 31 harĩ igana
kia airetu ya miaka oro iyo ni mamukirite jajo ya keri. Toba tukiri ukinyahu tukinyete wona twashokereria tutaukirwo na tugicokereria thini wa taukirwo tuguthathaura uthuthuria wa Infotrack wigi mwerekera wa bururi huko Top Care Lands Kenya ni turiheanaga taito o Saturday oho twina mugunda juja